no wĩcirie rĩrĩ nĩ iria kana itomboya. Ĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩharo gĩa Kimunyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti ya Kiambu. Ĩno arĩ o mbica tu ya ũrĩa maũndũ mahana iharo-inĩ nyingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Mĩtaro mĩenje nuthu itarĩ kũrĩa irathiĩ, ihũba cia tĩri gũtarĩ mũharaganie, na ikundi cia athaki anini arĩa maumĩrĩte kwĩnora mũbira-inĩ wa magũrũ na ruo rũingĩ ngoro. Nĩ tũgeretie tũkarĩ na well wishers na magatũitĩra tĩri ta ũrĩa ũrona harĩa. Tĩri ũrĩa no ngĩgeria gũita haha gũtirĩ impact ũrare. Mũthuri ũngĩ aratũitĩire tĩri rori igĩrĩ na nĩwona gũtirĩ ũndũ ũngĩtũteithia tondũ maĩ maya mothe no ngĩgeria gũita tĩri gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Kĩharo gĩkĩ gĩtirĩ kĩoro kana bafu cia athaki gũcenjeria. Gũkũ mathakaga na nguo iria moka nacio kana magecembia handũ mahuti-inĩ o haha Kimunyu. Mũigana wa kĩharo kĩa mũbira ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ wa mita 105 kwa mita 68. No athaki a Kimunyu mathakagĩra kĩharo quarter. Amu mwena ũrĩa mũnene wa kĩharo ũrĩ na mũiyũro. Gitũ gĩkoragwo na mathĩna maingĩ mũno, especially rĩrĩa kwaura msimu wa mbura. Cause kũngiura mbura ĩmwe igĩrĩ ũtukũ ũmwe nĩ kĩaraha. Na gĩkĩaraha tũkorwo na mĩbira ya kaunti. Ona tarĩu rĩrĩa twĩ home tũbindagwo gwetha iharo ingĩ na kũu nja. Na ũrakora kũrĩa twathiĩ gwetha kĩharo na kwĩna timu ĩngĩ. So igakorwo contradict mathaa na bado mafans na uko ugithakira we home ground. Tunakuwa na matatizo sana ambapo uwanja inajaa maji. Sasa inabidi tukaombe uwanja huku na huku juu pale unaitwa Kahogoine, Mutomo. Unaona inakuwa changamoto kwa kuwa vijana wengine wanakataa wanapotokea kazi wakiwa wamechelewa, inabidi hataweza kufika kwenye hiyo uwanja. So inabidi vijana wengine wanaacha talanta wanaingilia kwa mambo mengine. Wakiwa kĩharo gĩa Karatu wafati kwambĩrĩria tene na athaki marauga no ariganĩire. Gĩkĩra Karatu no we mwenyewe no wĩonere ukore atĩ kĩharo kĩu nĩkĩo twĩrĩtwo gĩgũturwo standard ya kĩharo na kũringana ũrĩa mahinda maroka. Ĩna standard igoka atĩ no rĩu ona ũkĩona gĩkĩ kĩihũrĩte ũguo gĩa Karatu ona nĩ mo waci gũkĩra gĩkĩ. Tiga andũ a wendi mwega mokire kana breki. Kĩharo gĩkĩ gĩa Kimunyu gĩgũthiĩ na mbere gũthũka. Taranda nĩ iheo cia athaki a Gatũndũ ya mũhuro cia gũthiĩ na mbere igĩthinĩkanaga. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Carl Tawanjohi.